Amen. Salimia jirani yako, mwambie hapa kuna kaanga hivyo. Mwambie wakati mwingine furaha na wakati mwingine kitunguu. Amen. Mwenye haja asimama muulize, unataka tukaishwe huku utanisaidiaje? Mwambie hapa tunakaanga aje? Rudini hapa. Wacheni kutoka. Mnatoka kwa nini? Mnaniachaga hapa juu peke yangu. Kaeni hapo, hata hapo Mungu atasikia. Muma hagati kwa ginya itare na keyboard. Na nimona ndenda kuheana mutu murehera mwiki hata na ninyu murazoka koina. Nijokete kuona muradiga. Gati kwa kigwa hao ndewika. Kaeni hapo. Amen. Na tushukuru vijana wa sound. Sound ni mzuri. Si sound ni mzuri. Karanja yako, wapi Karanja? Karanja yako huko ndani. Achomoke hapo kwa mlango atuinulie mkono. Ule ni kijana mzuri, ndio ule. Huyu kijana ni kijana ya DK Karanja, ule ameimba niguo ndikaga atia. Reinaga. Na alikuja akaniambia, Bishop, nitakusaidia hiyo sound yako ikuwe mzuri. Akakuja hapa akafungua kila kitu. Alifungua zote vile zilikuwa zimefungwa, akaifunga professionally. Mnasikiaje? Sasa kule nyuma si mko na sauti mzuri? Yes, unaona? Karanja, Mungu akubariki. Utiga tutage unikitoge kohe. Tugwethere kweruha. Sasa ule tunaweza mpea ni toto mwethiri ule ageruha Jamus. Si ufanye mpango akuwe mzungu. No dawa igere Karanja. Ohane. Mungu akubariki sana. Amekuwa hapa jana. He is a very devoted man of God. Si sound ni mzuri sasa. Mpaka mashini. Mnasikiaje? Ngai witũ akũrathime. I am so happy na ndũngĩrĩhĩka no mũndũ akũhoire Ngai agwĩke wega. Amen. Sasa nataka tuchukue baraka. Tukichukua baraka, isipokuwa Brothers of Compassion au wazee wengine, tunaweza muanzage mkutano pale na sisi tumalize hapa na akina Gashie. Si ni ukweli? Alafu wewe na Oginyothi, wewe ndio discipline master pale. Na George. Kanata mtu anyuki. Amen. George analichaga anafuga nyuki. Hivyo ukisikia akikwambia anaishi na nyuki, usimhurumia ati vile ataenda mbali. Ni nyuki zake anaongea kuhusu. Praise the name of the Lord. Mungu wetu awabariki. Thegioi ni kujikaragia gitungata. Na muhoyagire. Ithio na nie ndire mundu. Na githi mauritu tomoka muturire-ini. Ona ni mukahoyagirwo ta mundu. Praise the name of the Lord. Na Ngai amurathime niguo nguga ringi ni kujikaragia gitungata. Na mutikanandige o toria Ngai atakandiga na nyu mutikanandige. Nona tungigakora mai maruru no ngaonio kamuti karia Ngai kia mai ne maitu mahone. Praise the name of the Lord. Thank you so much wazee wote wa hili kanisa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na sasa wale wazee ambao hawakujagi hii kanisa na bibi zao wako hapa. Sasa mjue mnafaa kuja hapa. Ndio siku ile tunachukua unga kuliko mchukue mbili, wazee wakichukua na wamama mnaenda nyumbani na 4. Sasa kama wazee wangekuwa wanachukua leo kwa jamu asingekuwa ngapi? 4 na sister yake 6. Zidi ukweli. Na sasa wale wazee wako hapa na mama zetu, bibi zenu wako hapa, mtaenda mtakula nyumbani. Sasa hii unga yote mnaona hapa tuliletewa na governor, nayo hii tumeletewa na familia ya Judges Mahogany. Na kwa hivyo tutapeana yote. Na Dongoi kikosekana hata ile iko store iletwe. Ni ndigathina Ngai ni andeithagia na ni andemagira njira. Ithu nduona tuikarĩtwo hau 150 erehe. Uwe rucio ni kiki gigoka. Ikio ndenda muthie murimo mugoka mukauga nani ne nguruta igana. Amukirai neme thiini wa ritwa ria Jesu. Nyita guoko kwa mundu. Mwire mutu uyu turaneo thaici. Ni mwithi. Na ni urabatara hinya wa kuukua kinye muci. Na hinya ucio no ndeire kindu kihiu. Murie ni urahoneria mai maruru. Mwire uradwara ha. Murie tone tumira kanitha uradwara ha. Okodra kurora mwire uria niwe.
Murie uradwara ha? Hapa mnaona kama mtapelekwa? Warembo wa pande hii. Mnaona kama mnaangaliwa? Na mnaona hapa tuko baka na watu wa pikipiki wametoka Kikuyu kuja kunitembelea. Hata hao nitachukua baada ya ibada. Na hata hawa muwapeleke form. Muwatolee form. Wajue hii ni kanisa ya kutoleana form, si ndio? Aya, unapelekwa na mchungaji? Kai. Nikioregagira hali hali. Wewe ni muratwarana. Gai, ginya we ukireirwo ki kani tondu wi muiru ati we arauga atiriri ati neo magirira no urona te gutwarwo inua mkono kama unaona kama utapelekwa. Wewe ni werirwo form. Haya, lakini wewe na hawa wawili mnaenda na Boni, si ndio? Boni si unawapeleka the mark na mkiwa na Njoroge, nyinyi wawili na ule ndio mkimalizana, huyu achukue huyu, na by jioni mu make sure nimepata namba ya huyu, si ndio? Utatumia Elias namba ya huyu yako na alinitumia, sawa sawa. Na wewe ukipata ukiweka laini namba yako, make sure Njoroge amepata, sawa. Huyu akiweka make sure nimepata. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu tumeishi na tumeshinda katika neema yako. Baba wetu, tunapoenda nyumbani tunajiachilia mikononi mwako. Tutafika tukiwa salama. Tutapata nyumba zetu zikiwa salama. Tutapata familia zetu zikiwa salama. Na neema yako Mungu itatukaisha kwa sababu wewe unatupenda. Tembea na sisi, tukinge na ajali zote. Hata wanao tutazama katika mitandao, wanao tutazama katika televisheni, wako salama na watakuwa salama. Wiki ijayo na achilia watu hawa mikononi mwako. Adwa ya kiumia tuthiete memo koine maku Mwathani. Itekera moko macio kiria meriragiria makone. Itekera Ngai wa matuine kiria kendagio ni moko maya gitekereke na kigurwo tondu uri hamwe nao. Mahingura nduka ciao ingiraga mbere, mahingura migunda yao ingiraga mbere, mahingura wonjoria wao ingiraga mbere. Uromahotanira no mateithie. Ririo mateithĩtie onani ni mandeithagia kuhunjia uhoro uyu mwega. Ririo mateithĩtie ni mandeithagia kwira andu uria we utarie. Ngai mateithie nigetha tuguturie. Ngai mateithie nigetha tuguturire. Ngai mateithie nigetha mahuthirwo ni muturire. Ni wale tware Yesu Kristo. Umagarania hamwe nao. Matikanyaririke njira-ini. Matigacemania na mitino ĩrĩa ĩrutaga mũndũ mũhuro wa riũa. Matigacemania na maũndũ marĩa meheragia mũndũ matukũ make ma gũtũra matarĩ maraigana. Jehova, menyerera andũ aya o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra, onao makarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. Andũ aya marĩ riri-inĩ waku, andũ aya marĩ moko-inĩ maku. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũmahotanĩra tondũ nĩ ũmendete. Honia maĩ mao marĩa mothe mamarũrĩire mũtũrĩre-inĩ, maĩ marĩa mothe mamagithĩtie thayo. Jehova, uromonia o mundu kamute gake kiumia tuthiete haria kurikia mai-ini make nagetha mahone. Na twahoya guo tugwitikitie in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tamurore ringi maithogo mwire haria tukwaritie haria ho. Murie wega haria ho uria mwire akorwo haria ho no guikara na mwihoko. Ciana cia Ngai Jehova aromumenyerera. Ciana cia Ngai Jehova aromuturiria thayo. Ciana cia Ngai Jehova aromuroraga utuku na muthenya. O ta ũrĩa mũndũ aikaragia iria riko rĩtigaitĩke, Jehova aromuikaragia o ta ũrĩa kĩũma gĩake kĩa ritho kĩrĩ kĩmenyerere. Ngai ũcio wĩikaragira ũhoti na akahumbĩrwo nĩ riri, aromuikũrũkĩria ũhoti ũcio na muikũrũkĩria riri wake. Jehova arĩ hamwe na inyuĩ ng'endo-inĩ cianyu iria mũgũtuĩkania na iria mũgũthiĩ. Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũgathiĩ kũraya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ngai akareka mũtahie thũgũrĩ-inĩ cianyu mũgathiĩ na mũcoke. Ngai aromenyerera ciana iria mũciarĩte na rũciaro rũrĩa amũhete. Ngai aroimagaragia nao ũtukũ ona mũthenya, na rĩrĩa cioimagara ciana icio igathiĩ
thĩ na igacoka irĩ riri-inĩ wake. Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩa ũtheri aromwarĩria ũtheri wake. Na inyuĩ kĩrĩa mũgwĩka no kwarahũka mũcoke mwĩhande nĩ amu ũtheri wanyu rĩu nĩ mũku. Jehova aromũikara ikuhĩ kũrĩa maĩ marũrĩte mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Jehova aromũhoneria. Ngai aromũrehera gĩkeno kĩrĩa gĩethagwo nĩ mũndũ ũtukũ ona mũthenya. Nayo mĩhuko yanyu Ngai aromĩihũria thahabu na amĩihũrie betha. Rĩrĩa mũkahingũra mawĩra manyu matikanatuĩke ma tũhũ. Rĩrĩa mũkaingĩra ũrĩmi-inĩ wanyu ndũkanatuĩke wa tũhũ. Jehova aromũteithia, aromũteithĩria family cianyu, arociga na thayũ, na Ngai aromũtongia, aromũhe irio cia makũmbĩ manyu, aromũhe irio cia mũhetũki wa barabara ona cia kũhe agendi. Ngai ũcio arĩ hamwe na inyuĩ, ndakanamũneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Kũngĩkagĩa ndundu ya kũmũthugundĩra gĩkuũ Ngai akamĩharagania. Kũngĩkagĩa thũ nĩgetha ciarahũke igariũrana na ninyu Jehova akagariũrana nao. Kũngĩkagĩa njĩra ĩgokĩra thũ cianyu Jehova akamĩkĩra ũtenderũ. Na rĩrĩa makarũgama nĩgetha mahũrane nawe Jehova akoya ngo yake na itimũ nĩgetha akũrũĩrĩre. Jehova arokũiga wega-inĩ wake, Jehova arokũiga ũtugi-inĩ wake. Nake ũcio mũrori wa Isiraeli arokũrora na akũmenyagĩrĩre. Nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩikaraga na andũ ake, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na gĩikare hamwe nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Sema tena, sema tena. Wamama wote waketi chini, wazee watoke pole pole. Wajetire nokejira gurumirire onadina rugenoine rumenyithagie Sione nowe mundu wireri gakuoya Ngai wakwa ndukanathige twarananie Ngai wakwa ukinyie muciĩ twarananie Ngai wakwa ukinyie muciĩ wajetire nokejera gũrũmĩrĩre ona thĩna rũgendo-inĩ rũmenyithagie mbara ciakwa ciothe nowe mũndũ wĩreri ndakuoya Ngai wakwa ndũkanarie twarananie Ngai wakwa ukinyie muciĩ twarananie Ngai wakwa ukinyie muciĩ. Amen. Na tusitoke live, hata watu wako kwa online watachukulia unga yao hapa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nataka tufanye hivi. Si nyinyi wote ni kina mama? Wasichana youths watoke. Nimesema mothers. Today is their Mother's Day. Young people, fuateni wazee. Edeni hapo kwa the road store mtoleane form. Kururia ni Mother's Day. Keisla ni Mother's Day. Everyone who has a child, today is a Mother's Day. Allow them to be happy. Okay? Kama umekaa karibu na kasichana kadogo kaambie ngojea siku yako. Ngojea siku yako. Gatudhu atapangana na vijana on Saturday. Amen. Gatudhu apangane na nini? Gatudhu apangane na vijana on Saturday. Are we together? Nataka nibaki na mothers. Guy, na kwa nini kanisa iko na wazee wengi aje bado hawajamaliza kutoka? Pigieni wazee makofi juu kukuja church.
kama we ni kakijana ukanyage kubwa kubwa, wamama simwangaliane. Mnaangaliaga wapi mtu ni mama? Mwambie nionyeshe stretch mark. Mwambie nataka kuona stretch mark zako. Ndio niamini wewe ni mama. Haya, Anita nini unafanya hapo? Lakini Anita si ni mama. Wewe si mama. Haya, ni yule mwana. Na nikioko wewe muruga Mungu. Tusichana tupatie wa mama nafasi. Si leo ni Mother's Day. We have to celebrate our mothers in a special way because we love them. Makororu mutia tuciarire matungie kiriatia. Taikara the we sirie kororo dia ciarirwo. We ukirahunjirio no. Yona leo kwaja uyu ni susu. Wajana na yeye si huyu ni bishop. Si wacha atembee kanisa. Unamkataza baadaye umlete hapa nimpake mafuta. Si mtoto anakuja kwa anointing pot na wewe unamrudisha. In Jesus name you are blessed. Amen. Wa mama ndio tunataka tubaki na mothers. Mothers, hi. Are you happy to be alive today? Hena ihoyare mwerenda kumuhoera umuthi. Mutikana thike ciana cianyu. Muture muno na mwakura mugathikwo ni ciana cianyu. Amen. Sasa kwa sababu nyinyi wote ni mothers, either widow, single, married, wewe ni mother. Maito mwathani agoco withayo ate kwa maiko uzo ni kwa maiko rĩu rĩ ndaigenge ciri wa guka tuthome nawe. Umete kwa maiko nyuma na ciringi 150 ndarĩha 50 nginya Ruiru, gukinya hau Ruiru ndatio 100. Rĩu tigiti ndirĩ, mwana nĩ wokũhe tigiti. Rĩu kwaja we nĩ ũrambĩrĩria kuoya irio. Umire kwa maiko na ndinakoma ũtukũ tondũ gũkũ ndindaga ngiuga nĩ ngũka mangagambia nĩ kuona ona kĩbeti nĩ gĩkĩ ngagambia ngaga tigiti. Woka gũthoma nani? Ndagĩa 150 njugire ndĩthiĩ kwĩ mwana ũrĩa wakwa gwĩ. Ukanyambe ngũhaka maguta uka ũgũtũra nginya ũkaigania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karũ ngũhe tigiti. Kangũhe rĩ tigiti. Nani yako na kashi hapo anisaidie? Nginya ngacibũ. Ona ngacibũ ndarũraga ici no ndingĩkorwo ndĩna njuga Jehova nĩ arĩũka. Nginya ngacibũ ndũkoragwo na arĩkorwo ndĩna igĩrĩ na niĩ no ngũhe ĩmwe. Rĩu hatirĩ na thĩna, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩrĩra ta arĩa marĩraga tondũ njugaga Jehova nĩ arĩũka. Rĩu rĩ o nĩ tigiti na shopping nĩ wongererwo ingĩ atĩ ũgĩe gĩtĩ iki harĩa ũhikagia. Rĩu rĩ no wĩrire ũka gũthoma? Ndinakoma nĩ kũria ndĩna 150 ona cai ndikũnyua. Rĩu wahũrithanĩrio maita na cigana? No wongererwo nĩ mũirĩtu ũcio etagwo Cikũ. Rĩu oha amba wĩkĩre hau. Mbia njũkage o kiumia ũkanyona ndĩ gũkũ. Ũkae gũthoma gũkũ? Ũkage o Sunday? O Sunday mbia Ngai ahe. Akĩambia na nĩ anjia taino na wainũka wega. Mũndũ uma na 150 na wainũka na makĩria ma 5,000. Wainũka na makĩria ma 5,000. No ndo ndirĩ no ndo nĩ Jehova. Amen. Nĩ wakena kĩhĩmbĩrie ũhĩmbĩrie ni ũhĩmbĩrie ũguo. Maitũ ndĩramwĩra ũhĩmbĩrie akanjĩra itĩ-inĩ. Rĩu ũka nĩgetha take mũtu ikĩra haha
Riu githe nduona tigiti no kuheo mutu wi wa mbere no guo riu muhingurire injira maitu ainuke kahora riu inuka no kinye wega kiumia woka no tukonana ta inuka wega riu ona ndugaikare thi tigana aya maikarite thi ni hakuhi kenete haha kava kwiaria ma otora gaya turamuhe nie ndigathira na nie ndikahuka thiini wa ritwa ria Yesu. Sasa kwa sababu nyote ni mothers na tuwezi taka kusukumana hapa, si ndio? 60 and above wote wasimame. 60 and above, all the 60 and above wote wasimame. Sasa tarugamai o hau muri na inywe murugame o hau muri. 60 and above. Haya, riu aya ngiri 60 and above ri thiei o hau raini no nikinye o kou mutikamake ndiri thina sawa sawa. Haya, inywe rugamai o hau riu aya ngiri na mutigatindikane acio ngiri o uguo mukite mwibangite ona yego nyoguo bata ni ati uri o kanitha thiini. Are we together? 60 and above. Haya, alafu nataka hawa wengine waketi, alafu ashas wale wako kwa mlango mtaondoa ndio watoke kama wameenda nyumbani. Kwa hiyo mundu oke na bagi yake eka atia akiinuka gaithe tiguo etiega kamufago kau ne kega. 60 and above ndio tukwambia nao. Haya, praise team, kama hamna wimbo wale wako studio wanaweza tuwekea kawimbo no mwijina isage hau na ithuĩ tukiruta wĩra ũyũ. Yeah.
Igora dora gioneno. When they go clear the knee. Ona yechana medina. Usho yo boy mere. Edame hasimushi. Mati ne ridai. Usho